Ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩratũrehera kiugo kĩa Ngai nĩ ndungata ya Ngai ndamenyanire nayo mĩaka igana ũna mĩhĩtũku, na twathiaga kũndũ fellowship tondũ arĩ wa kanitha ĩngĩ no yarĩ o ndini itũ no nĩ branch ĩngĩ, na rĩrĩa rĩothe okaga kĩndũ kĩmwe ndandimayaga angĩaingĩrire ũguo rĩera rĩgacenjia, ndaiguaga acarĩrio handũ gatuĩka na nĩ aheo handũ arie. Rĩu niĩ ona ndakoragwo ndĩ ũmwe wa gũ-facilitate aheo handũ, no hatiarĩ kĩndũ gatagatĩ gakwa nake hĩndĩ ĩyo gũtiambĩtio ũhoro tondũ no mwĩihũrĩrie atĩ nĩ mũndũ ũrathondeka mũndũ wake, no Ngai kũnyenda. Niĩ ndũrĩte na Ngai kuma tene. Rĩu agoka karũgama. I remember one time thĩinĩ wa college nĩ ndathire kũhũria wĩra na organization ĩrĩa yaheire wĩra, tũkĩigwo wabici ĩmwe nake. Rĩu twagĩthiaga kũndũ kũraihu gũthiĩ kũrora ciana cia Goliath na The Needy, na eheanĩte mũno ũtungata-inĩ, ũtungata twathi fellowship, ũtungata tuoka wabici kinya nĩwe watigagĩrwo nĩ ma directors safi atĩ rĩrĩa kũrĩrĩka guothe ahingaga wabici hakuhĩ thaa 2 na tiwe ũrarĩhwo mũno, no nĩ ũndũ wa commitment yake. Tũgĩcoka makĩform mahoya motukũ, niĩ ngĩ-invite mahoyaga gũgakĩa, na harĩ point he party ahoyagĩra mũno ahetwo secretary kuma thaa 9 maũndũ marĩa maritũ matendaga ũhũthũ, maũndũ marĩa maritũ kuma thaa 9 nĩguo amoimagarĩra. Rĩu agĩtwĩraga mũtihoete, ũkarigwo kuma thaa 3 rĩu nĩ thaa 9 tũtihoete, ngamenya nĩ tũkũhoya itĩ ikarikanio tũmati tũkarekio thĩ tondũ mahoya marĩa tũrahoera nĩ maritũ. Agenda ĩmwe yarĩ nditũ mũno, nĩ ũkahikio nũ na ũkahika kũ tondũ twarĩ anake na airĩtu. Rĩu rĩmwe nĩ ndakingũraga maitho ũguo ngona mami dada ĩrikĩrĩte, no he rĩmwe ndahĩtũkĩire harĩ we ũguo ngĩigua nĩ nietagia. Kaitu appreciate ndungata ya Ngai Pastor Lea agĩtũrehera kiugo kĩa Ngai. Ndiakĩũĩ weka wega nĩwe weĩka. Rĩu rĩ, praise the name of the Lord. Tũtikĩrũgame nĩgetha tũhoe twamũkĩre kiugo kĩa Ngai kũgerera kwĩ ndungata ya Ngai Pastor Lea. Let us pray. Mwathani, matukũ macio ma tene nĩ woĩ atĩ ũmũthĩ mweri 12 nĩ ũgatwarĩria ũkĩhũthĩra Pastor Lea na ũkĩbanga maũndũ mothe kinya ũmũthĩ rĩu. Mwathani, ndungata yaku anamũhũthĩra agatwarĩria na agatuĩka kĩrathimo mĩtũrĩre-inĩ itũ. Rĩu mũhũthĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha ũrathime ngoro citũ, na ithuĩ nĩ twetereire yawa twarĩrie nĩ tũharĩrĩkĩte thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na tweterera. Amen. Karibu sana. Thank you. Like I to appreciate mutungatĩri agĩikara thĩ. Thank you so much. Wĩna thayũ. No nĩ ũndũ wa ũguo wario, ũmũthĩ nĩ Mother's Day, ndirakũrekia. Happy Mother's Day to all ladies in the house. Happy Mother's Day. Ndũkĩnjĩke ũguo tu. Happy Mother's Day. I salute you all women. You are so powerful and you are blessed. Mwathani arogocwo na mwĩ mahũa thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Tera ũcio ũngĩ wĩ ihũa, no ndũkambe kwĩũria kĩrĩa ũtarĩ marĩa ũragera mwĩre wĩ ihũa tu, ũguo rĩ wĩ ihũ na wĩ mũthaka. Na inyuĩ athuri mũtikĩrĩ acio mũriganĩtie mwĩ mahũa, ona mĩciĩ-inĩ itũ mũrĩ mahũ. Nĩ mũramarĩria ciugo icio na ũcoke ũkĩmwĩra ta makanitha, ona wona ndĩ mahũa ũguo nĩ, ona wona ndĩ gũkũ nĩ, ta mwĩre manitha nĩ tha Ngai anjiguĩrĩire na nĩ tha Ngai akũiguĩrĩire. Ngai witũ amũrathime ara ithe witũ nĩ tondũ na wa gũtũma kĩgongona kĩgĩe na mwaki. Nĩ twagoca mũno Mrs. Nyaga, Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gũtũtongoria wega, and thank you for the courage. May the Lord bless you. Na niĩ nĩ ngĩhonoketio nĩ Mwathani na ngamwenda na ngamũgoca nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha na kũnginyĩria wega wake na ũtugi wake. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũkorwo ngĩgayana na inyuĩ kiugo kĩa Ngai. Tũkoretwo tũkĩaria thĩinĩ wa mweri ũyũ, nĩ mweri wa tha kana wega, nĩ ũtugi wa Ngai. Tera ũcio ũngĩ nĩ ũtugi wa Ngai, na tũkĩambĩrĩra na kuga atĩ nĩ wega kũrespondaga kwĩ ũtugi wa Ngai. Nayo ndungata ya Ngai agĩtwarĩria Sunday agĩtwĩra nĩ wega propelling
progress in the grace of God. Tiguo muthenya wa umuthi ngwenda twarie undu ungi na muririkane turari uhoro wa utugi wa Ngai na ni ngwenda twarie uhoro wa kurutithia utugi uyu wa Ngai wira. Tero coge kurutithia utugi wa Ngai wira na ni ngwenda kwambiriria na kuga atiriri utugi uyu wa Ngai ri ni wa mundu wothe despite kuria umite uria wikagira maundu maria mothe ukoragwo namo na nduri macio mothe utugi wa Ngai ukinyagirira mundu wo na twamukagira na witikio. Tero cio gitwamukagira na ki riu haha niho hakiri na ki ucoke mwire haha niho hena ki tugaga atiri na niguo nginya misinyaga atore the grace of God is sufficient. Hallelujah, glory. Utuga amen. The grace of God is sufficient. No nigethe tuike more and more sufficient in your life. Turari uhoro wa kurutithia utugi ucio ki ugikinyireire o mundu wothe. Kuguo ndamukira utugi ucio wa Ngai ri nigetha hote kuiganira kana kuongerereka muno ri thiini wa utugi uyu wa Ngai ri nigetha ukindutire wira ri batie gwika atia. Na ni ngwenda twarie na inyuĩ rugano rwa mundu tuwi muno na ni twendete verse ira yugaga atiriri wherever you go I will go. You are people. Mutike jokeri eyo ndengeriga Ruth 1:16 wherever you go you are people, you are God. But you know what? I want you to understand today it was not a word as we say for Ruth. Gitiare kiugo tu kore Ruth. Ni hari handu akinyete nigetha oige oguo oigire na nitukumenya umuthi. Thiini wa ibuku ria Ruth ri it has only 4 chapters. Na ibuku ria Ruth nire ngegagia muno tondu ti ta ibuku ta Exodus. Tondu Exodus ri tuonaga uria Ngai arutaga wira na ciama. Tiguo akihuthira Musa kuruta ciana cia Israeli ukombo-ini atumire ki the 10 plagues. Akimatumira mana kuma ki ciama. No ibuku-ini ria Ruthu ri hahuthikaga mundu hahuthikaga mundu nake Ngai behind the scene aga fulfill that plan. Amen. Koguo tugithoma ibuku ria Ruthu gutire handu kuona Ruthu akirwa ni Ngai ukira uthie mugunda-ini wa Boaz hau niho urionaga irio ciaku na mamu wanyu. No, it took the initiative of Ruth kenda kuga atiriri Ngai ni hari handu okagira na ithuĩ nĩ tũrĩ pati itu. Unanishika hapo? Koguo tokuhoya tu na ngaikara nyumba nginenehe muno njetereire utugi wa Ngai unginyire nyone wira. No muhaka ukorwo ugika ki? Ugika your part. Hello? Ukorwo ugika ki? Your part. Na koguo muthenya wa umuthi ri ngwenda tuthie through the book of Ruth nigetha tuone atiriri kiambiriria riu thiini wa Ruth chapter 1 ni kwari muthuri umwe wetagwo Elimeleku na mutumia wake etagwo Naomi na ni marathimitwo na ciana igiri na niwe Mahalon na Kilioni. Bethlehem gukigia ng'aragu ni chapter 1. Bethlehem gukigia ng'aragu makiurira Moabu magithi magaikara kou miaka 10 na maikarite kou miaka 10 Elimeleku muthuri wa Naomi ni akuire. Mahaloni na Kilioni before ne mahikitie airetu ere Mahaloni na Kilioni atumia ao metagwo Opa and Ruth nao magikua. Riu makua gwatigirwo Naomi na anake ake eri. Riu Naomi akiona atiriri guku no ruo niki kinduragia guku. Riu uria ngwika ri gucoka gwitu Bethlehem.
agigeta iretu akere akimera rugendo ni rwakura nie ni ngucoka gwitu na inyue mugicoke kwanyu tondu na mwakindora ri nie mande mukuru ona munginumirira ndingihota kumuciarira athuri. Riu ni Naomi uramariria riu nake Obadiah maundu maingi agioka agikomokisa akimuha na makiuganira uhoro akiambia thabari. No ni kuri mundu mwetagwo Ruth akimenya nie mami madigo gutiga. No ririkane the background of Ruth and Naomi they were different. Todo background ya Moabu o mahoyaga ngai cia mihianano no Israeli ri mahoyaga ngai uria wa ma. Na ne maturaga na mbara gatagata-ini kao a Moabu na Israeli. Riu idane ria kinya riu nie Ruthu ndikwenda gutiga Naomi nie ne ndirahoya kinjitikire. No muranumirira Riu Naomi ni agetikirire mathie na Ruth. No muthe turari uhoro wa utugi. No menye Naomi gwetikira Ruth ri mahisha make ri amabutaga into danger. Tondu arathie na mundu muhoi mihianano Israeli. Na andu aya ni maroaga guguikara atia. Kugo security o yothe Ruth angiamukirire ri ni through Naomi. Eno etagwo favor. Iracoke favor. Eno ne favor tondu gutire kindu Naomi abataraga kuma kwi Ruth. Gutire kindu angionire in return. Why? Atakire na mwana ungi muhikia. Hello. Koguo amwikagira ni tondu wa tha na wendo. Ni tondu wa ki? Amwitikirire ni undu wa tha na ki? Na ndendire kumenya uria muturire wake ugaika. Koguo agetikira Ruth. The question here is, riu Ruth agetikirika ri ha ni oturoiga atiriri ungirutithia wega uyu wira atia. Ruth agitauka nie gwitikirwo ni Naomi ri it is not for granted. Hello. Nie ne fatie gwika undu nigetha utugi uyu ri ndi urutithie wira ri ukinjagirire ri he undu gwika nie Ruth. Hello. Tondu Naomi ni atekera mathie nao na ndamwira Naomi ni kuriski maica mao tondu aroya mundu muhoi wake nake Ruth niguo oigiri atiriri ngai wanyu agatwika ngai wao. Riu ni atekera gutigana na mihianano athia kahoe ngai wa Israeli. Ruth akimenya hapana, mimi lazima nichanuke. Wega uyu ri ndingiwoya oro uguo. Uria aingi aitu tuoyaga wega wa ngai oro uguo tondu ungiaga kurutithia wira no abuse ri ucio ngi no abuse. No Ruth akimenya nie haha ne nie Ruth uria gweka I must make this woman happy. I must make this woman. Na nigwenda tuone maundu maigana matatu uria ungihota kurutithia wega uria mwathani akuhete ri wira. Undu wa mbere kwihokeka. Ucio ngi kwihoke na niho atugaga atiriri wherever you go. Now do you understand? Ruth 1:16 hatiare maandiko oro uguo. There is what it meant to Ruth. Hello. There is what it meant to who? Koguo Ruth akihita muhitwa ri ni amenyaga nie ndirehita njoke ngehitukwo ni kuri kiundu kiu njoke ngoigukwo. Tori angi twihitaga mihitwa tutimihingagia. Hello. We are never loyal to the vows that we made. Tell your neighbor, we are never loyal to the vows. We are not committed. No, doria ukenagia wa Ruth. Etekerire kwihokeka. Ehokekire atia. Uria ehokekire ri agicommit kuhingia mihitwa riku. Ni murafuata. Ni turathii wega. Kana pastor ni arathii henya muno. Undu wa mbere ekire twaigani akihoke. Mundu ehokekaga atia. Mundu ehokekaga na kuhingia kirikaniro.
Kuingia ke. So adakwihokeka ri. Ruth akimeka commitment to Naomi. Na nikio twathoma maandiko mari ithuothe tuwi Ruth emwe muhari wa 16. Andu anyu magatuika ke. Ngai waku agatuika Ngai wao. For Ruth ni amenyire ni utugi unginyireire ndetikirika ni Naomi. Riu uria gwika Naomi ri nuona andu anyu magatuika itu. Nuona Ngai waku agatuika Ngai witu. Amen. Undu uria ungi ekire ri Ruth ri arutaga wira na kio. Tondu makinya Bethlehem ri chapter 2 erire Naomi atiriri lekere unyumagare thie gethe ki thie gethe kuria kiwanjini kana gukiona gia kindu tungika atia tungiriaga nguragia andu a first service atiriri seriously we okirera Ruth ri was she obligated to take care of Naomi? Was it an obligation? Leu mama adikoire ta wesiria ta mundu. Eh? Was it her obligation? No mwakote kireu. Agiagethire ku no re. Agiathire ku neki atia. Ona athiethe mundu ungi atakire mundu. Ithe tiguo. Agiathire neki atia. No re. Nere Naomi kiura ruga. Ni twakinyania ha. Ona guo gwenda. Na githe ndiagite kirika. Riu gwetha mundu tutanagio nake ndureku. It is called favor. Ruth wakimenya nie ndingimihuthira uru. Ndingimihuthira ki? As much as I need a husband. Ndigothi gwika atia? Ndikuma he my mother-in-law. Yes, she was old. Dare na kana, dare na kimwana kingiahikirie Ruth. No nie ino nema. Gotindikana nayo na ndiye kuria ka ndwara no ni gwika uria abatie gwika. Ndikome abuse. I am not going to misuse it. Ndikuhenia Naomi ndathie kumatha thie gethe kimundu. Nie nguthie kumatha na ndimurehera ndimwira nyonire kana ndino. Hard work. Ruth chapter 2 verse 2 to 3. How was she a hard worker? Ruth chapter 2 verse 2 to 3. Arutaga wira nginya hwaini na wira araruta ri ni kuhura kire koguo araima andu aria angi thutha the harvesters. And I want you to understand very well, in the Old Testament, Deuteronomy and Leviticus, ni kware ati atheni othe na andu aria othe matarehota ona ene mugunda mwagetha ni muritigagia twatheni na andu aria matare nahi. Koguo we Ruth amoimaga thutha faithfully. Ni muri mwahura kiriyo. Ni mwahura kiriyo. Ni turi twahura kiriyo aria kai mumezari wa Nairobi. Ketuthome. Muthenya umwe Ruth ucio Mumoabu akira Naomi atiri reke thie migunda-ini ngahare mbari iria agethi megutigana thutha ndina mani nguona mundu ungijitikiria kuruta wira hamwe nake. Nake Naomi akimucokeria atiri withiire mwari wakwa. Mwari wa gatatu. Koguo Ruth akiumagara agithie migunda-ini. Akiuma agethi thutha. Akiuma hard work. Akiuma agethi thutha. Akihara mbari iria ya tigagwo na riri kwa munyaka. Mwina thayo andu a media. Na riri kwa munyaka agikorwo ari mugunda-ini wa Boazu uria wari wa nyumba ya
Elimelech, the relative of Naomi. Oyo rĩu nĩ Ruth. Nĩ ambĩrĩria gwĩka atĩa? Kũhũra kĩrĩio. Arĩ kũhũra gwa kĩrĩio rĩ, tondũ nĩ mĩgũnda mĩnene rĩ, agĩkinyĩrĩra mũgũnda wa Boaz. Nake Boaz rĩ, oka agĩithia arutwo ake a wĩra rĩ, thikĩrĩria chapter 2. Akĩũria mũnene atĩrĩrĩ, mũnene ũmwe wa mũgũnda, yũrĩa nũ? Akĩmwĩra etagwo Ruth, okire na Naomi kuma Bethlehem. Na reke ngwĩre, atindaga akĩhũra kĩrĩio. Tũmuonaga akĩhurũka hanini arĩkagia ũtukũ. Agacoka ageka atĩa? Agethiĩra. Nake Boaz akĩmwĩta. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ngai arokũrathima nĩ ũndũ wa wega ũrĩa wĩkĩire Naomi. Agĩcoka arĩkia kũmwĩra ciugo icio rĩ, mathaa ma kũrĩa makinya rĩ, ũtugitero ũcio ũngĩ ũtugi. Na Ruth gũtirĩ kũndũ arathiĩ akĩũragia akiuga mũtikĩnjiguĩre tha. Nĩ ũrĩ kwandũ mĩtugo ĩyo. Ruth areka ũrĩa abatiĩ gwĩka. Ararutithio ũtugi ũyũ ambĩrĩirie naguo nĩ Naomi. Ũtugi ũkamwarĩrĩria ũgathiĩ ũkĩhingũraga mĩrango. Hello. Tondũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa warutithia ũtugi ũrĩa Mwathani akũhete wĩra rĩ, ũrĩa ekaga rĩ, athiaga na mbere na gwĩka atĩa? Tell your neighbor gũgũtuga makĩria. Koguo Ruth rĩ, rĩrĩa marĩaga rĩ, agĩtigaria tũirio. Akĩinũka rĩ, agĩtwarĩra Naomi. Naomi akĩmũria, ũmũthĩ kaĩ gũthiri atĩa? Mwathani arogocwo, kwĩheana wĩra-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩekaga rĩ, twĩ anda kwĩhokeka, tondũ maũndũ nĩ maigana. Tondũ maũtugi nĩ maingĩ mũno Ngai atũtugĩte namo. Ngai agagũtuga, agakũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, agakũhe kĩheo, na mũgambo ũcio waku ũkahũthĩkaga. Rĩu rĩ, nawe rĩ, nĩ ũrutithagia ũtugi ũcio wĩra. Nĩkĩo tũinaga tũkoiga, wahotanĩrwo mbara nĩkĩ? Nĩ mbara nyingĩ wanahotanĩrwo. No ũrutithagia ũtugi ũyũ wĩra atĩa? Do you remain unfaithful? Kana nĩ kũ abuse no kwaiga to hell ũgaikara. Ũndũ ũrĩa ũngĩ Ruth wekire, ma nĩ gwathĩka. Tera ũcio ũngĩ gwathĩka. Ĩnũĩ nĩ kũrĩ andũ mambararagio. Na nĩ ũtugi, tera ũcio ũngĩ nĩ ũtugi. Ũgakorwo mandũ athomire, no ũratongoria andũ athomu tiga tu. Ithe tiguo? It is not tera ũcio ũngĩ ti connection. At the spiritual realm, behind the scene, Ngai akoragwo agĩkũrutĩra wĩra. No gekora ha? Rĩu thĩna ũkoragwo wĩrĩrĩ, Ngai agũkinyia hau, no ũtugi ũcio rĩ, mandũngĩũrutithia wĩra. Kanitha ndwatĩraga. Rĩu wakinyio harĩa excuses. Hey, manager makona wĩra mũingĩ. Maumagĩra ũtukũ. Nĩkĩo ngomaga sa. Hello? Nĩkĩo ngomaga kĩ? No rĩrĩa warĩ sweeper. Ero ũcio ũngĩ rĩrĩa warĩ sweeper. Rĩrĩa warĩ cleaner. Ona warĩ worshiper. Mwĩra ona warĩ worshiper. Hey, rĩu gwathire atĩa? You abused the grace. You abused the grace. Ũkĩaga kũmĩrutithia wĩra mũno, Ngai agocwo nawe ũtũre wambararĩte. Ũkĩona nĩ niĩ. No Ruth, any favor acemanagia nayo, even before Boaz, amũinamĩrĩire akiuga manetha, ni a foreigner woman. Neither. Athikagĩra mother-in-law Naomi. No menye kwarĩ mawatho ma andũ arĩa mahũraga kĩrĩio. Wahũra kĩrĩio, gũtiahũragwo kĩrĩio. Listen to this. Atĩ ũkahũra cia thikũ igĩrĩ, ciakoragwo cia mũthenya ũrĩkũ? Nĩgetha mũthenya ũyũ ũngĩũra, na ndwabatiĩ gũthumbũra aruti a wĩra. Nĩ ũthiĩ ũnyihe wega wĩke ũrĩa ũreka wĩke atĩa? No na Ruth, she remained obedient.
agiathikira mawatho maya mo leu thina ugikoragwo tero ucio ungi thina ukoragwo nona gwathika kendige kuga ni ngurie no anga ni toigai wewe bebe nici igusabotaji na ni utugi ndiguthie ikuhoreria mundu uci thimu mana ni utugi anitafute kama vile alinitafuta akanipea hiche. Abusing what? The grace. Everybody has the grace. Akigaya kamarathima na wira munene no nginya kuruta. Yani tondu rekei ndimwire riria yothe warutithia utugi uyu wira ri ta makothiaga ukirathimagwo ukiambarara na nĩ tũkuona ũguo kũgerera na Ruth tondũ Ruth gũtirĩ handũ athiaga kwĩyarĩrĩria athiaga gwĩka atĩa we ahũthagĩra ũtugi ũyũ we niĩ nĩ ndetĩkĩrĩkire rĩu ngwĩhokeka njoke ndute wĩra na kĩo njoke njathĩke naguo ũtugi-rĩ wathiaga ũkĩnenehagĩra Ruth tondũ nĩ tũkuona ũrĩa arĩki tondu uria Ruth wambirie tiguo arikirie Ibrahimu nake Ngai akimuiguira thatu tondu maundu maria matahotetekaga ni mundu ri kwi Ngai ni mahotetekaga makasi akiri guku uyu ni utugi ona ndagitari ni mekaga atia ta makanitha ikinyagirira andu a Ngai maundu maria maremaga mundu Ngai ni ekaga atia no riu utugi wa gukinyirira ri Ngai akurathimia akuhe wira munene ri akuhe nyumba njega ri hindi iyo we Ngai tuonana ukariganirwo ni utu no Ibrahimu ni ataukite ni ndakiri mukuru Ngai ni anjiriire mwana na agiciara ewa igana na Sara na ite undu ti possible tibo uyu ni utugi maici nĩ tha cia Ngai riu nikio Ibrahimu ri erwo ni Ngai Genesis 22 thio karute mũrũguo ki ndambire kwĩra Sara Ngai ndakoragwo serious Ngai ndarĩ serious the only son ũkũrũ-inĩ witũ Abraham ri maandĩko matwĩraga athĩkire akĩhokeka agĩtĩkia no nake Ngai ona ũrĩa Abraham ararutithio ũtugi ũyũ wĩra ri Abraham akĩruta mũrũ wa igongona amwĩrire Abraham nĩ hatua ũguo ũrenda gwĩka rora thutha I have provided a lamb for sacrifice na agĩtuĩka ithe wa rũrĩrĩ ta ũrĩa Ngai athanĩte hĩndĩ ĩrĩa ciothe warutithio ũtugi wa Ngai wĩra ri wongererekaga mũno ũthia na mbere na kwambarara Ruth akĩhokeka na agĩathĩka ũndũ wa kerĩ akĩnyihia nĩ kũrĩ andũ Ngai ambararagia that is the end of them nuona kunyiha ka position kanini uguo kunyiha tu excuse me leu we ni murano na ki na kunyiha no tamaka Ruth agĩtaũka atĩrĩrĩ ni he ũndũ ũmwe ngwĩka ũtugi ũyũ ndĩrenda ũndutĩre wĩra na ndĩmwĩrire arĩ na choice ya abuse this grace tondũ ndarĩ obligated to take care of Naomi she was not obligated no akĩmenya nĩgetha ũtugi ũkĩndutĩre wĩra rĩ ngwĩka atĩa niĩ nĩ ngũnyiha Ruth 2:2 kĩ tũthome kunyiha kwa Ruth rĩ kuonekanire hĩndĩ ĩrĩa etĩkĩrire gũthiaga kũhũra kĩrĩu wĩra ũyũ ndwarĩ mwega tarekei ndĩmũrie atĩrĩrĩ wĩra wa kĩrĩu rĩ ũthiaga smart
Mundu athiaga wira ucio hana atia wina ngamu mutindaririe. Yes, na kiofaro ile tiguo gaka ne kairitu ona nye mutire serious gaka ne kaire no ngikenda eke itwaraniria ndo ithe mutite cerenda gako no ngiamwendire ona ni urona shape njira ni urona shape tondu wa mbere na magamu koguo ona ndui kana ndiora nendi ndui kana mete iko ithe tiguo arafu na gitara gitugi gya gwikira ugithie mugunda yes muticiete kamutare kabuti betiguo ucio na ngiainirie uguo ni ungiaiguire undu kwaja ngiamure wera haha we subua uthumburaga andu na ngamu ici ndungiekire atia no tamaka wego ucio wa Ngai utugi ucio wa Ngai ona Ruthu na ngamu ni wa murutagira wira gukuri undu gwekekire finally na kone nye mutingia mwendire inywe kwa jarume wa ngamu ugaire okage kanitha na ngamu na mafuti wira ucio timwe no tamaka Ruthu anyihaga akaruta wira ureko akaruta wira ucio ma akehokeka to no mwaka Ngai nukire kindu makaria nao ndwira ucio ngina Naomi riu ri undu ungi tuonaga Ruthu anyihire ri ni riria mainteraktire na Boaz. Tarekei ndimurie ikoro niwe Ruthu ri ungiambiria kuheana mathina mariku Boaz jugwira tha tai mathina koro niwe ri you start interacting with the president, let me say so, na gukora wina magamu na gafuti nekere yurahura ungiambire kumwira atia ona atakugaithitie njugwira tha undute gikoine giki true or false ni muranjariria ungiambire kumwira njugwira ki undute ki no nima kaba kuiganagwo na kurutithagio tugi wa Ngai wira o niguo gwathire kuri Ruthu we uguo niguo ngiekire tero coke niguo ngiekire we no riria Boaz ahairwo karugano ka Ruthu ri na akimwira Ngai arokurathima na kurihe ni uria wikite ri o niguo Ruthu ekire. Ruth chapter 2 10 to 12. We are going through the chapters of Ruth. Toneho tukwiruta umuthi. Ni muraigwa mwena thayo. Ni muraruteka. Tori ucio ngiatiriri, how do you cultivate the grace? Tamuri rutithagia wega utugi ucio wa Ngai wira atia. Uyu riu ni ruthikiriria na uthome. Be attentive, pay attention to the word of God. Na Ruthu akiguithia thi na media mutikeheria hau korwo mwina thayo. Na Ruthu agikatia tigũithia thi na ngamu atire na thayo hau akiguithia ki egũithirie thi akiambia kwigaragaria teithio tuthie na mbere agiturumithio thio wake thi akira Boaz atiri niki giatuma njitikirike niwe na niki gigutuma unjike maundu mega ona ndi mururiri angiona tutingia ni tungiahenanirie tutiri aruriri tuthi na mbere 11. Boaz akimucokeria atiri nindikitie kumenyithio maundu mothe maria wikite nyaciaraguo kuma hindi iria muthuri guo akuire ona ni menyithitio uria watigire aciari aku na bururi wanyu na uria wokire guturania na andu utoi mbere iyo. 12. Mwathani arokuhe kiheo ni undu wa maundu macio mothe wikite. Mwathani Ngai wa Israeli uria
oekete uria ogitiri ni kiariga arokuhe kiheo kiria kiiganĩire. Ruthu nĩ ũndũ wa gũtambũrwo rĩ, we ndambire kuga njiguĩra tha Boaz ũndute kũhũra kĩrĩirĩ gũkũ nĩ ũndũ wa gũtambũrwo rĩ, favor tera ũcio ũngĩ favor. We aturirie akĩinamia ũthiũ wake akĩũria Boaz, wandambũra ũguo nĩkĩ? Humility. Agĩka atĩa? Akĩnyiha. No nĩ tũgũthiĩ na mbere na kuona moimĩrĩra marĩ kĩ. Rekei ndĩmwĩre ũndũ ũmwe. Ndĩmwĩrire in the book of Ruth, it was taking human initiative. God was working behind the scene. Amen. Initiative ya Ruth gũthiĩ kũhũra kĩrĩio ona gũtambũra Boaz na kũmũnyihiria. God was working behind the scene. Tondũ no tũrona moimĩrĩra. Rĩu ta kĩũria ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ, ma nĩ ũnyihagĩra wega ũcio wa Ngai? Akwambararia mũno nĩ ũnyihaga? Ta ririkana Daudi ona arĩ mũthamaki. Thĩinĩ wa thamaki wa kerĩ, thĩinĩ wa 2 Samuel chapter 11, rĩrĩa ehirie agĩkoma na mũtumia wa Uria Bethsheba, agĩcoka akĩũragithia Uria tondũ nĩwe wabangĩte oragwo ndakamenyeke ũrĩa gũthire na mbere. Daudi akorwo nĩ prophet Nathan ndambĩrĩirie excuses, tondũ kũringana na watho wa Musa arĩ oragwo. Deuteronomy 22:22-24 nĩ tũratwarana. Rĩu haha Ngai nĩ amũtũmanĩra ici titha. Rĩu wewe Daudi mũthamaki rĩ, ũngĩambirie itũmi na nĩ ũgũkĩũragwo. Erire Nathan, niĩ nĩ njũĩ nĩ njĩhĩtie. Samueli wa kerĩ 12:13. Rekei tũthome. We are remaining with one point. Na nĩkĩo tũthome. Nake Daudi agĩkĩra Nathani atĩrĩ, nĩ njĩhĩirie Mwathani. Nathani akĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani nake nĩ akuohere mehia maku na ndũgũkua. Agĩtĩkĩra, niĩ nĩ njĩkĩte atĩa? Nĩ njĩhĩtie. Nake Nathani akĩmwĩra, Mwathani arokuohera mehia mao na ndũgũkua. Bwana asifiwe sana. Tondũ warutithio ũtugi wa Ngai wĩra rĩ, tiga ũguo tũrathimagwo hanini tũgakinya mwĩtĩo harĩa rĩ, ũngĩrutithia ũkaririkanaga manetha ũgũtũra ũnyihaga na wĩhokekaga, no ũgũtũra wathĩkaga. Na nĩkĩo Daudi andĩkire Thaburi 51, Ngai have mercy on me, Ngai njiguĩra tha. Ũndũ wa mũico, ũndũ ũrĩa ũngenagia, tũroiga ũrĩa Ruth arutithagio ũtugi ũyũ kĩ? Wĩra. Opportunity. Tera ũcio ũngĩ kamweke wa kona kahũthĩre wega. Hũthĩra kamweke kĩ? No ithuĩ we misuse opportunities. Tamaka Ruth akĩmenya gaka nĩ kamwe, niĩ ngũkamũkĩra na wendo mũingĩ mũno. Kamweke ga kũhũra kĩrĩio, gagwĩka atĩa? Kũhũra kĩrĩio. Ruth akĩmenya ngũkamũkĩra wega, akĩemploy work ethics. Mĩtaratara yake mũtuge ya wĩra, arĩa mwandĩkĩtwo rĩ, nĩ kũrĩ mĩtaratara ya wĩra. Nĩ kũrĩ mĩtaratara ya wĩra. Wa mbere, gũkinya tene, ũkinyate. Wa kerĩ, kũhenania. Ndĩrenda kuona kana andũ aya nĩ maratũrana na Pastor Lea. Wa kerĩ, kũiya mdosi. Yes, kwĩhumba we
wa gatatu mutire mitaratara ya wira inyui nikio mubutagwo iteo githitiguo kwa gukira mihaka ino ikuri andu matangeo promotion to mathia magetua nio riu anene makenda gukira mdos andu akiri mihaka mane akiri githitiguo no Ruthu ri mitaratara ya wira yari kuruta wira na ki kwiheana wira-ini uriku na tugire wira wari wa ofisi wira wake wari wa ki kuhura kiriyo na kiriyo kiahuragwo muthe koguo we Ruthu ri akiheana wira-ini uriku akihokeka wira-ini uriku agitia wira uriku agitia nginya aruti acio angi a wira toti kuga ni ageithirwo ni Boaz ri athi akametire inyue muturaga guku na mutigeithagio nie nginya ndiaga Ruthu ari mundu wataukite neema wega tero cio ngi ataukite neema sawa sawa kabi we arutire wira na ki nginya tamaka Naomi niwe werire Ruthu thie weke atia uria mundu uriku ukambie gwika ki let me tell you in those plan God was working behind the scene tondu later on Ruthu akihikire agitiga gwikira ngamu ikorwo ni etwarĩtie akiruta ndakĩrire miha work ethics do we employ work ethics riria Ngai akwambararia to that level ri na rekei ndimwire ndukaneguthe githuri wone niwe ni ugutunywo na cineyongi hindi ciothe itikagira ku acknowledge ni neema waririkana ni neema ndungiturika waririkana ni neema ndungitia waririkana ni neema ndunginyarara urenyihaga nake Ngai agathi na mbere na gukwambara no nigetha wambarare ri tutiambagia haria twambagia ha ero cio gitwambagia ha no riu andu mendete ha haria hathondeke ero cio haria hathondeke nui haria hatire wira haria hathondeke nui hani hari kunyararwo nui hani hari gutigirwo wira wothe nui hani hari gukinyangirwo buro wikirina githe tiguo nui hani hari gutigwo no haria ri ni mzunguko githe tiguo thiurukanaga ati ukahura thimu twendete haria tero cio ngitwendete ha no haha ri garama hatuta na nikio there is always contention to twendete ha no nigetha ukinye haria ri ambia ha Daudi twamuoya ki muriithi mutijokerie riu thina wa pastor ekwambia kumuingira eguka haru hari agakuri kiuria be alert Daudi twamuoyete ki niki giatumire tukamenya Daudi ni riria korire Israel na Philistine magikatia making'ang'ana 1 Samuel 17 atumitwo ni ithe agatwarira ariu anyina ki gia kuria mbara-ini na no ihene njega na cikoragwo thayo akimenya nie ni ngwambia kuria niki kurathi na ki ariu anyina ari ta Eliabu makimuria atiriri we nayo tigire mburi cia baba na we nake agithi na mbere na gwika atia andu aya magianite thikũ 100 macoranagira njata ni mwe kumemania ciana ciranaga atia makira haha ithero tirorigi mekanaga Peter makira haha tharia njata ino tharia njata ithe tiguo ta makathi ku 40 mukagira thikũ cigana mweri na thikũ 10 mumemanagia na gutiro ndurathie na ki
Daudi akimenya ĩno nĩ opportunity. Ĩno nĩ kĩ? Ĩno niĩ nĩ ngũmĩoya. Saũlũ amwĩkĩra nguo rĩ, akĩmwĩra niĩ ndingĩhota gwĩka atĩa. Akĩmwĩra niĩ njamba ĩno ĩroka na indo ciothe, no niĩ ndoka na rĩtwa rĩao. Ahũthĩrire kĩ? Kĩgũtha na kahiga. Ĩrocio ngĩ seizing the opportunity. Nigetha Wambara koguo tiga kwĩtĩkĩra gweterera wĩtwo Mrs. Manager CEO. Reke tũgwĩte Mrs. Cleaner. Ĩrocio reke tũgwĩte Mrs. yo. No ndũrenda gwĩtwo Mrs. Cleaner. Ũrenda gwĩtwo Mrs. Director Manager. Athiaga ena maringo. Ithe tiguo? Cleaner. Nĩ nafasi ya ngoma bata nĩguo. We urenda harĩa. Ũrorire harĩa. No ndũrenda ha. To nĩgetha ũkinye harĩa rĩ mũndũ ambagia ha. Daudi ambirie ha. Nĩgetha akinye ha. Any opportunity that comes your way, embrace it. Ĩrakũhingũrĩra mũrango wa gũthiĩ na kĩ. Akone kwendia nyeni ciendio wega na gĩtĩo. The next time tũgagũkara wĩna supermarket, no tiga kuona cio nĩ ũkeriragĩria na we ndũrĩ warĩha thogora na mũnini. Ĩrocio ngĩ wewe lipa gharama. Ambĩrĩria harĩa thĩ. To nĩgetha ũkinye kũrĩa nĩ kũrĩ kũndũ gwĩkaga atĩa. Yusufu nĩgetha atuĩke prime minister, arutirwo njera agĩtwarwo nginya Kĩnyũthi. Genesis 41. Nĩgetha atwarwo kwĩ mũthamaki agataũre kĩ. Na nĩkĩ ũrenda gũtinda ũgĩthiĩ harĩa ndwambie haha. Nginya ũbĩkage maratathi na ndwathomire. Ndũtwarĩrĩa form 4 wambie wĩ Cleaner. Ngai akũroe na ritho rĩake rĩa tha. Wendeke nĩ mũnene wĩigue wĩ manager. Na nĩkĩ ũrabĩki maratathi. Ĩrocio ngĩthiĩ na maiti na ma form 4. Ndĩciragia marija no cionaga kĩ. Mambirie harĩa ona matiathomete makĩingĩra kũu marathomire mona mawĩra. Ithe tiguo? Ndũkĩrĩ ũcio ũngĩ embrace any opportunity that comes your way. Tondũ Ruthu despise this opportunity. Atambie kwĩyarĩrĩria kwĩ Boaz. And as I wind up in chapter 4, do you know what happened? Boaz became the savior, the redeemer of Ruth and Naomi. Ahikirie Ruthu. Ruthu akĩgĩa mwana wetagwo Obed. Sema Obed. Obed arĩ baba wao wa Jesse. Jesse arĩ baba wao. Rĩu Ruthu agĩtuĩka great of who? King De. Akĩingĩra in the lineage of Jesus Christ. Ruthu rĩ ambĩtie atarĩ mwana. Ambĩtie atarĩ irio. Ambĩtie atarĩ mũthuri. Ambĩtie atarĩ gwake. Ruth arekereirie na gwake. Akĩrekereria na mũthuri. Akĩrekereria na mwana. Akĩrekereria gĩtagwo great grandmother. Hello. Kũrutithia ũtugi wĩra. Nĩgetha Wambara rĩ, never abuse the grace. Grace iria Ngai bestow on you. You are worshiper, be faithful. Ndũkone tarĩ ithuĩ ũraheria. Ũguo wĩkaga nginya wĩra ũcio hetwo. Kwaga nginya kũhe Ngai iria ciĩ ciake. Mati ithuĩ ũraheria. Ũgũtũra na kawĩra karĩkũ. Ũragia nĩkĩ gũthiaga na mbere pastor andwĩrĩria. Aragũtuĩrĩria kĩ? And you abuse the grace. Tondũ ũrĩa ũngĩrĩha Ngai no kũmwĩkĩrĩra gĩgĩake. No gathiĩ na mbere na mũtũrĩre. Tell neighbor, the grace is sufficient. Na pastor hana shida na hiyo grace. But for you to prosper in that grace, when we are afatara. Mwĩra nĩwe ũrabatara kũmĩrutithia kĩ? Warutithia wĩra kwambarara nĩ gwaku. Wame abuse no yo gũthĩnĩka. Ĩrocio ngĩ rutithia wega ũyũ wa Ngai wĩra. Ndũmwĩre wega rutithia wĩra wa Ngai wĩra. Na Ngai akũrathima rĩ. Ndũmwĩre rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia.
mwĩre Ngai akũrathima. Ũndũ wa mbere wĩhokeke. Ĩno ya andũ mena thĩna ũrĩa marĩ athii kanitha nĩguo ĩkũhoya ĩkũroka morning glory nĩ batĩraga. Bwana asifiwe sana kanisa la Yesu. Mũtikĩngeithie ũguo. Hallelujah glory. Nĩ matĩraga. Pastor Neema ya uombezi iko. Hey, datĩra yona wĩra Kai pasi niĩ manogaga. You abuse the grace. The neighbor oh abuse the grace ũguo coke weterere Ngai. Tũkwamba tũgũtigio ha ĩgũtungata andũ nĩ atungati. Ngai tũiguagĩre thama. Andũ nĩ atungati. Kwanja mũndũ ena nguo ĩmwe nĩ mũtunga ĩciakinya igĩrĩ we nĩ ikũgĩa gĩko. We abuse the grace. We really abuse the grace. Ngai agakũhe ciana ng'ima no gũcitwara kanitha. It is a problem. Kanitha is not a business in your life. It is the grace. It is the grace. I wish you can understand this. It is the grace. Ndũkanegũthe gĩthũri-inĩ we. It is the grace. Now I may abuse ndĩngĩkũrutĩra wĩra. Hello? No wĩtĩkĩre kũrutĩra wĩra rĩ, no mũhaka wĩtĩkĩre kũmĩrutithia. Warathimwo nĩ Ngai arogocwo. Wambarara atĩ nĩ ũkũnyiha. Ngai ndegũgũkinyia na ndwathomire na ndũĩ kwaria gĩthũngũ. Agũkinyie harĩa. We ona ndũĩ nĩ kuga atĩ. Ona itĩ ndũĩ nĩ kuga kĩ. No tene wageithanagia atĩa. Oi, Bwana asifiwe sana. Oh yes. Mũria itĩo ciathire kũ. You abused the grace. Nĩ wega kwĩũragia ciũria ici. Nĩkĩ gĩtũmaga maũndũ mangĩ mahanĩke. Maybe you abused the. Wonaga matikare ũguo. Ũyũ ũrĩa andũ tũĩ we. Waone hivyo. Tamaka from today, it is not about them. It is about God. Shira weigagĩra nao. Weigagĩra shira nao. Use the grace well. Bwana asifiwe sana. Embrace the opportunity that comes your way. No nyihe no te ndũkarekanie. Bwana asifiwe sana. Ndũkarekanie tondũ nĩ tũĩ kũrekania and you don't care the pain the employer will go through. Na no korwo maithori mawaita megũgũtũria werera gatakaini. You abused the grace. May the Lord help us as Ruth. Kũmenya nĩ ũtugi atĩ Ngai agũtuga ma nĩ ũkwĩhokeka. Wehokeka, you be committed. Wathĩke, ũnyihe any opportunity that comes your way. Ome embrace na wendo mũingĩ. Nake Ngai akwambararie from one glory to another. From one level to another. Just because of understanding, it is by the grace. Tell your neighbor, it is by the grace. It is by the grace. Nĩ ũtugi wa Ngai, hũthĩra ũtugi ũcio wega, nĩgetha ũtũre wambararĩte. Mũria, do you want there? Start here. Ũgũtwarwo nĩ Ngai wega. Any opportunity comes your way, embrace it. Employ work ethics, and you see the victory of God. Ngai ndakĩmũrathime, no ũtugi ũcio wa Ngai mũigano. Karibu sana mtumishi. Praise the Lord. Kaitu appreciate mwathani. Amen. Na tu appreciate ndungata yake. Amen. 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 Praise God. The power of grace. Praise God. The power of grace. Gwĩkwo nĩ Ngai maũndũ tabatiĩ gwĩkwo. Na rĩu maũndũ macio kĩmahandũ nĩgetha grace ĩthiĩ na mbere kuongerereka. Amen.
mwathani athie na mbere gutwika maundu manene. Asante sana, God bless you Pastor Lea, ni undu wa kuhuthika ni Ngai kuihurira miturire itu nigetha tuhote guthie rugendo twina hinya na twina kirathimo kiu kia Jehova. Amen. Oguo rekei utugi ucio tutuge na ndukanyihanyihie utugi ucio ona hanini, no thio rumirire sermon iria ciothe mwathani aratuhe teachings cia mweri uyu nigetha wifange na grace, tondu ti maundu maingi twikaga nigetha tugie, ni Ngai utuheaga tu. Wira witu ni kuramata. In fact ritwa ritu ni stewards. Steward ni muramati. Muramati tiwe mwene, ni ta washimani kana muiretu wa wira. Muiretu wa wira tiwe mwene ciana, tiwe mwene nyumba, tiwe mwene TV kana tha kana radio, no niwe tutigagira ciothe arorage. Washimani tiwe mwene ngari iyo, tiwe mwene kou, tiwe mwene ciana kana itonga twakoma, no niwe wihokekaga. Uguo niguo tuhana ku indo cia Ngai. Nikio onaga gutire mundu kuaga kindu guku tondu tige yake. Andu kinya itonga iria nene itigaga mbeca na makari mau, na tugatiga kinya ithomo titles ciothe mundu agakura ndakuaga kindu, because we are stewards. Praise the name of the Lord. Na nikio riu muruguo akinyia miaka ni akoimagara athie manyitane na mutumia wake na magaguteithagia ni kwenda. Hoye Ngai akuhe kinya ciokuru tondu agaguteithagia ni kwe, tondu we ni wa mutumia wake gugukira. Hatire handu mandiko moigite ati na mwana bagatigithanio ni nyina ni gikuo, tiga o muthuri na mutumi. Uguo aciari aria tuthira turumirire ciana tutige mututi te mututigithie mundu evange, tondu kinya mwana ucio ti waku, ni kuhithio ithitio ni Ngai. You are just a steward. A time comes they leave. Kana tiguo kila kindu ni uguo twi stewards. Uguo grace iria twi nayo rekei tumitunze wega. Praise God. Tondu mundu amenyaga kindu kibata gieka atia kieherio. Gwa hatire mundu racokeria Ngai ngatho ni magego, no riro kunyitukio tuku ritwaraga mundu kahenya gatari ga kawaida. Kana tiguo ona gukiri ndi mundu ngiakuritwo rira ritari rio agathia akonia ndagitari ni riri akerwo tirio ni rio kura itheti ni murwaru itheti ni ndiraigua kura riri nikimunyo rigikorwo ni riu ringi ndagitari oigaga riu amunyirwo maigana meri na ngitwana karia kinya ndongu twiritwo ati kuringana ururu wa samania no ururu ati ururu wa samania na ruo ni cicotaga. Tondu riria wehererio kinya kwaga toro niguo menyaga bata wa kuhingama ati no uthio riri uhinge maitho na wage toro. Uguo ri grace ino ri pastor ri aratwira ri tutikame abuse, tondu the moment it goes deficit, the moment grace is over, riu muturire urituhaga, andu maraguteaga makonaga tawateire mbao handu ha andu murateithanagia kinya miario makona no watwikire liability, andu mari thimu ciaku magacicenjia ukarigagwo Ngai kadi wao. Riu ona wacamania na pastor amuhe horo wa andu tinie mandigire ona kinya mamiaheirwo ndeto ciakwa Ngai, na ndaririkana kinya gitanda kiu kwanja makomagira ni nie ndaririkana tigana na mam ithe twagimarire tunza neema. Praise the name of the Lord. Wacha tutunze hii neema kama Ruth. Twerwo maundu matatu. Undu wa mbere, be faithful. Undu wa keri, be humble. Undu wa gatatu, seize the opportunity. Wona kamweke iko uria ubatie gwika. Praise the name of the Lord. Na tweka maundu macio, the grace of God. Na twina grace. Praise God. Ni murona uguo muranyona githe mutiranyona tha ici ha, wacha tugoje. Ni njui ni ngaikaria andu 1,000 Praise the name of the Lord. Nagaka no nagaka digakorwo ate jiga no hakuna, lakini kwa neema I'll share the gospel with them. Praise the name of the Lord. Kwa sababu neema, you don't deserve it, but when it finds you prepared, my friend, it will lift you
to the standards of God. O we ohana uguo guthumbũragwo nĩ 100,000 ati mundu wa mukombera 10,000 agakuriha kana hetũkia muthenya kinya ugatũmana mahoya kũrĩa nabii. Ngai egũtũma 100,000 ikoragwo ni pocket money, ati ni mbeca iria cigo drawer-inĩ ya wabici, ati mundu wa njĩra no atonye atari na fare umukomborere kanyũmba nigetha gwake aroke guthii kũrĩa gũthiaga. Praise God. Ati nicio cietagwo ati ici tuigaga wabici petty cash kana ikũmbĩ rĩa Ngai. Ati haha hari mundu ungitonya andirire pastor kwa nyũmba ri ndiramenya ũrĩa gũgũthiĩ kuhana ngera secretary munengere 10,000 na ndingĩigua ruo tondu ne mahe handũ ĩgũtũkinyia ati thahabu na fedha to nĩ cia Ngai irikoragwo na andũ a Ngai. Ugai amen. Nemeyo ndukaire guthambia kuu urathambia mundu waku. Pastor Leko ndirikanagia na niatulire first service hari washimani turandikite guku na washimani ucio ri athomete engineering JKUAT no ndari wira agiuka gutuika muthigari haha na riria riothe ndiretanaga mahoya revival-ini oka ni arakoragwo akiukite tondu akiri washimani witu agoka akamba kuruta heshima ciake uguo agacoka agaturia maru akarehe maratathi wa wabici tukamuhoera no ni washima na maria gwaga 8,000 arokaga we engineer mugima no tondu nioi sikoraga wacoko ciakorire ruthuko mugaga waco wa Bible witheti uyu pastor ya twira haha ari mugunda kwa Boazu kana arutire ko muthuri iyo tonga kinya gutuika coco wa Daudi ri aimire ko gutuika wa rainage ya Jesu arutire ko sikoraga wacoko tori uria muriganitie ritwa riaku ni ririku tamurie kwa mugunda wacu gwa mugunda ruthu gwa mugunda kou ni ku opportunity ri katia iri gukora matiga gutuika so cheap ati mundurume wothe akurora uguo akona uria wi desperate ati kinya no agutware na 50 tiga wana gwa mugunda we wacu githitiguo ruthu riu wacimani ucio ri aragithire apartment iri ararũgamagĩrĩra ri kurari na mu Chinese uragiukaga arakimwira my friend na ukipata kazi boss unaweza pia niita. Kamuliza nikuite kama nani? Akamwambia mimi ni engineer lakini nafanya tu kama kibarua ndio nipate sabuni na chakula. No amenya arerirwo aroke wabici Haringam no muthi o ni engineer munene urarũgamĩrĩra site na ni araria gĩthũngũ gĩake kĩa engineer rĩu kĩwĩra rĩu ithũngũ ciwĩra mwena wa kũrĩa Haringam tondu ndaikarire oro ũguo mahinda-inĩ mau atarĩ wĩra wa engineering ndagire thabuni na ndaguthire mundu wa mutunye kindu hihi anyitirwo kuu acinwo no ni okire kuruta wira kawira kau kanini rora haria traffic iri kwahona njugu kana tiguo nake Ngai watha agaikurukira magatoka au. Praise the name of the Lord. Reke andu marie njugu ukariga goka haria thia kurathie ni uria makuririire njugu kumbe ni Ngai wa neema uramenya uyu ni mwana wakwa miaka 3 igithira ni ngakorwo ngimunengera kiundu kinene ndenda kumurera akamba agakurathimira ndukagage thabuni. Praise the name of the Lord. Uria atagagira Ruthu guthia kioyaga tuindo tunini makaria na nyaciara kumbe muthenya wari uke atuike mwene mugunda ucio tondu mugunda ucio wari wa Boaz. Praise the name of the Lord. Neema ndikimoigane andu a Ngai ne muhumberiri mwetereire muthenya wanyu wa gukamira the full revelation ya neema ya Ngai. Nduke despise na nduke nyarare. Ngai uria wagwitire neema yo yake ni ekumicunga nawe ndukame abuse. Praise the name of the Lord. Rumirira pio na Ngai ni egukurathimira tondu ni mwihokeku. Nduke guoko gwaku na iguru guo winyitithanie na neema yo wire mwathani ndeithia Jehova that I will activate the grace in my life. I will be faithful. Ira mwathani ni ngwinyiha Ngai na Jehova Ngai wa matuini mweke uria wothe uriheaga ndire uhuthagira uria wagirire mwathani Ngai wa Ruthu ona Ngai wa Naomi Ngai wa Boaz na laini yo yothe ya Daudi kinya guciarwo gwa Kristo githitowe Ngai witu Ngai ucio wa favor mwathani favor ndungata ciaku
usiku hawa. Amwe nĩ tũikarĩte handũ hamwe ihinda iraihu. Ngai witũ reke grace ĩigane. Mwathani na warĩa twana abuse grace, Mwathani tũrekere. Mwathani ũtũhe rita rĩngĩ. We are God of another chance. Mwathani rekereria grace ĩyo. Wambararie ndungata ici Baba, no matuge awa tũrĩrũgamaga ta Ruth tũkonania Ngai witũ. Andũ magathiĩ makĩrutaga ũira atĩ mũtumia ũcio nĩ tũmũĩ, mũthuri ũcio nĩ tũmũĩ, mũtungatĩri ũcio nĩ tũmũĩ, na nĩ neema mũkinyĩtie, nĩ neema yagĩire igũrũ rĩake. Such stories, my God, we shall identify with them. Thengio Kristo nĩ ũndũ ũrĩa twĩkĩire na mũmũthĩ ũrĩa watwĩkĩra hinya na kiugo gĩaku Ngai, ona ũira wa kana gagetagwo Marcus, ona maũndũ maingĩ marĩa ũgwĩkĩra mĩtũrĩre itũ. Nĩwe twĩhokete Ngai wa neema, tũhingĩrie thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na tweterera neema. Amen. Rekei tu appreciate Mwathani. Amen. Mwathani atũrathime na atwĩke wega. Nĩ twakinya sehemu ĩrĩa tũkoragwo na maũndũ merĩ. Nĩ tũkũruta iheo citũ iria tũreheire Mwathani na nĩ tũgũcoka tũrĩanĩre hamwe. Ũguo maũndũ macio nĩ merĩ na nĩ mega. Ũguo tũtikae kuma tũtarĩkĩrĩirie na Ngai nĩ egũtũrathima. Nĩ tũkũruta iheo citũ na tũkũruta tithe, tũrute thanksgiving, sacrifices. Maũndũ maya, they are all graces. These are areas that God has manifested in your life. Amwe tukorwo nĩ mbegũ tũrahanda, amwe nĩ first fruit tũraruta, amwe nĩ gĩcunjĩ gĩaku ũraruta, na amwe kinya nĩ kwĩredeem. Nĩ ũramenya ũrĩa mũtwaranĩte na Ngai, ũrera Mwathani njiguĩra tha, tondũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ he ũndũ tũtageka na tũtigeka as long as nĩ ndĩkuo. Praise the name of the Lord. Ithuĩ tũtikahoya mĩhianano. No na tũkoma tũu kana ndĩmũrehere mũndũ haha ambĩrĩrie gũtwĩra atĩ akũhutia na karaga ka mũira, atĩ arĩ kũhutagia ũkarũga buti 6, atĩ akũhutia na gaka ũkarũga ũkoima kĩbarũa-inĩ ũgathiĩ wĩra Amerika, akũhutia na gaka atĩ ũcio agathi kũrũgithia kwao. No ũcio na twara tũu twa mũira, tondũ ithuĩ nĩ tũĩ Ngai witũ. Praise the name of the Lord. Ũguo tũtikarehe atĩ tũmwenderie indo kana iyũndũ kana tũmũthiũrũrũ, apana. Just meet your God. Ngai ũrĩa ũgakũhe transfer kuma gũkũ mũthi nake kũrĩa agagũtwara, ũcio nĩwe tũgũtũra tũthathayagia. Amen. Ũguo Ngai akwarĩria ũrĩa egũkwarĩria transact with God. Gũtirĩ kĩndũ gĩtũhithĩte. Ũguo ũratuona nĩguo tũrĩ. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ. Praise the name of the Lord. So kama unatolea Bwana, tolea Bwana. Hakuna Mungu mwingine utakutana na mimi hapa kwa ofisi ati nikueleze ati kiama gĩkĩ kĩendaga 20, kiama gĩkĩ kĩendaga 5,000. Ni Ngai no arathime wĩra wa moko makwa he 5,000 iria ngwendaga. Praise the name of the Lord. I believe in him, in his total supply. Ũguo ũkĩrutĩra Ngai, ĩtĩkagia ũrarutĩra kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩama kĩa Ngai wa ma na ndũkorwo nĩ hinya. Amen. Nĩgũkĩũria arĩa othe mararuta their tithes, arĩa mararuta thanksgiving, na arĩa mararuta first fruit, mũngĩrehe indo icio haha nĩngũciamũkĩra, na arĩa othe mbeca citũ ci thĩinĩ wa account, amwe twĩ online, tũtirĩ gũkũ twĩ mĩciĩ kana mawĩra-inĩ kana nja wa bũrũri, namba iria tũngĩhũthĩra already ci thĩinĩ wa screen citũ. Pay bill number itũ ya maruta na ya kũhe Ngai kĩrĩa atũhete nĩ 57116. Ĩyo nĩ pay bill number 57116. Ya gwĩtia account no wandĩke grace, tondũ twĩ thĩinĩ wa mweri wa grace, ũkwandĩka grace, kana no wandĩke nĩ tithe, kana ũrĩa Ngai egũgũteithia kwandĩka. Kũngĩkorwo nĩ wĩna ibataro no wandĩke hau ha account, nĩgetha ya reflect mwena witũ. I usually sample all those messages, nĩgetha harĩa hena prayer items tũgakorwo na ihinda rĩa kũhoya. Na arĩa mũraruta na bahasha, bahasha-inĩ cianyu nĩ cikoragwo handũ handĩkĩtwo prayer item. Nĩ wega kwandĩka. Ndũgũtinda ũkĩandĩka rĩtwa rĩaku akorwo ũrĩ comfortable, but you can write your prayer item. We go through them every week and we have a day set aside for prayer and fasting on Fridays, na nĩ tũhoyagĩra maũndũ macio mothe. Ũguo no wandĩke hau ũrĩa tũgũkũ physically, arĩa tũrahũthĩra thimũ no wandĩke ũguo thĩinĩ wa provision ya account, na Ngai nĩ egũkũrathima. Alternatively, he namba ĩyo ĩngĩ, namba 2 ya 0725743631, 0725743631, kũrĩ arĩa megũkũ bũrũri-inĩ na arĩa twĩ nja wa bũrũri tũgekĩra kodi ya Kenya +254, ũkaigina noti
ugekira 725743631 na nĩ ũgũkorwo ũkĩrathimwo nĩ Ngai tũgĩciamũkĩra mwena ũyũ ũngĩ na Ngai nĩ egũgwĩka wega. Ũguo arĩa othe tũraruta our tithes nĩ ngũria tũngĩtĩkĩra gũka nĩgetha tũhoe hamwe, Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. Arĩa tũraruta tithe, sacrifice, first fruit, arĩa tũraruta thanksgiving kana seed, make your way kindly here nĩgetha tũhoe na inyuĩ, njoke hoe na mĩhothi, na finally tũrĩkĩrĩrie na kũhoya na redemption citũ cia harambĩ ĩrĩa twĩnayo. God bless you so much. Twĩna harambĩ mweri 9 mweri wa 6 cia gwaka kũrĩa twakaga nĩ ũndũ wa ũgoci na ũtungata wa kĩgongona gĩkĩ, ũgoci-inĩ wa Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ona ũrĩa ciake ci thimũ-inĩ na gũkũ na ũratũma na thimũ no ũke tũhoe hamwe, na Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka wega. Na arĩa twĩ online, Ngai nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmwĩka wega in the name of Jesus. Na twĩranaga na inyuĩ na ti kwĩrana nĩ maandĩko ma Ngai atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 gũtirĩ mũndũ ũtarĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Ũngĩkona mũndũ aikarĩte thĩ ndarutaga gĩcunjĩ gĩa 10 ena thĩna wa kĩmũtũrĩre na ũhoro wake wa kũmenyana na Ngai, tondũ gĩcunjĩ gĩa 10 kinya ciringi 20 Ngai etagia ciringi 2, he ciringi 10 nĩ ciringi, tondũ nĩyo Ngai akũhete. Ũguo kinya ciana nĩ ibatiĩ gũkorwo igĩtaithi, tondũ nĩ iheagwo hihi ciringi 10 nĩ aciari. No twetagĩrĩra hihi ũheo mũcara, ũheo 20,000 kana 100 atĩ nĩgetha ũrute mbia cikũnyitĩka. Gũtirĩ mbia inyitĩkaga mbere ya Ngai, tondũ ndũngĩmũtica na ũingĩ kana akũnyarare nĩ ũnyinyi. Kĩu akũhete aroraga a quality called the faithful heart inside your spirit. Ngai aroraga ngoro atanamũkĩra kĩrĩa tũrahea. Nĩkĩo oigaga I love a cheerful giver. Ambaga kũrora the person bringing beyond the content. Kĩrĩa ũrarehe Ngai ndambaga gũkĩona tondũ nĩ arĩ indo icio ciothe, no naga the work he is doing inside you the giver, na kiu nikio arathimaga. Amen. Rekei tũhoe twĩ hamwe. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thengio nĩ ũndũ wa ndungata ici ciothe. Aya Mwathani moete ikinya rĩa wĩtĩkio na makoiga nĩ megwathĩka. Mwathani ndamahoera kĩrathimo. Taithi ciao ici ciothe marehe nĩ ikinya rĩa gũkwĩhoka we, ikinya rĩa gũgwĩtĩkia we. Na githĩ Mwathani ndwĩranagĩra no kehokeka kũhingia? Ndirica cia igũrũ twĩrĩte nĩ ũkahingũra nĩgetha urie mbura ya kĩguũ, ũtũgegie ũgĩthereria kinya kũrĩa tũigaga. Mwathani ũtũhe kinya citĩkĩrĩre tondũ wĩ Ngai mũrathimi. Mwathani rathima ndungata ici, ahũria biacara ciao ciathereme, arĩa mamarutagĩra mawĩra mehokeke, na ndũkanareke mahugio nĩ thirikari kana nĩ thũ ciao atĩ nĩgetha biacara ciao igwe. Aya nĩ arathime, ũrĩa mwandĩke mũheithie favor, promotion ciake itikanacererwo, ona revision ya mũcara wake rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Mwathani mũndũ ũrĩa wothe wĩ haha ona ũngĩ na ihoya handĩte, Mwathani ona ikinya rĩrĩ rĩa gwathĩka ũmũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtwĩrĩte nĩ ũkaruma cianangi, mĩrimũ, mĩkora, macira na maũndũ marĩa manathatia wĩra wa moko maitũ. Mwathani amũrania andũ aya namo, ũmahe kĩrathimo kĩrĩa gĩtarĩ maithori. Ũrĩa wĩna ngatho amũkĩra ngatho ciake, ũrĩa ũrahanda mbegũ yake miurĩrie mbura ya mbere kinya ya magetha, ũrĩa nake wĩna first fruit, Mwathani mũrathimĩre kĩmera gĩothe atũre akenagio nĩ Ngai. Mwathani ndungata ici marathime na makinya ma ũguo makinyĩte kĩgongona-inĩ matikanerire gũkorwo makĩhe Ngai na magĩturutĩra Ngai wĩra na indo ciao. Meke wega aya no marathime. Nacio ndungata ciaku iria ciothe ndungataga ũndongoretie Ngai, meiguithĩrie nĩgetha twage tũndũ tũrĩa tũngĩgiria kĩrathimo gĩũke mũno thĩinĩ wa ũtugi wa Ngai. Mwathani ũmateithie kuoya ikinya rĩa kũmenya gĩcunjĩ gĩa 10 gĩtingĩmateithia. Mwathani makũnengere ĩtuĩke mbeũ ya kũmagegia. Rathima kanitha ũyũ na ũrathime ndungata ici thĩinĩ wa Kristo Jesu twamũkĩra kĩrathimo gitũ. Amen. Mwathani amũrathime na Mwathani amwĩke wega. Sadaka citũ rĩu nĩcio tũkũnyitana moko maitũ nĩgetha tũcihoere. Tũgũcoka tũciĩkĩre the nearest basket, arĩa twĩ kanitha-inĩ na arĩa twĩ online tũkũhũthĩra ona mbeo hagwĩtia account no wandĩke offering na Ngai nĩ egũkũrathima. Rekei tũkĩoe guoko gwitũ na igũrũ tũnyitĩte mĩhothi itũ tũcihoere. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, rathima maruta ma andũ aku. Ngai witũ nĩ tũtirĩ na Ngai ĩngĩ na haha wabici kana kĩndũ tũngĩnengera andũ aya ta mĩhianano nĩgetha mone ta wĩkuo. No Mwathani nĩ tũrĩ na rĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, rĩtwa rĩaku Kristo. Rĩrĩa watwĩrire twagweta mbere ya Baba nĩ arĩtũheaga kĩrĩa tũkwenda. Rĩu andũ aya Mwathani moko-inĩ maitũ tũnyitĩte mĩhothi itũ, we ugaga guoko ũrĩa gũtambũrũkaga gũkaruta
nĩ kuo rathimaga mũno. Ndũkĩmarathime hawa, ndũkĩgegie kũrĩa marutaga indo ici, ũrathime biacara ciao, ũrathime wabici ciao, kambuni ciao na thithino yao Ngai. Ucoke Mwathani umarũmĩrĩrie kĩrathimo gĩa gũkenagĩra kĩrĩa mathũkũma, makĩrĩa na makinyua na family ciao, makĩhumba Mwathani ona makiumagana na magĩtiria na makĩhũndũka makonaga Ngai. Mwathani rathima ndungata ici, rũa na thũ ciao cia mawĩra, nĩgetha yo tũrĩ o mahithĩte na kĩrathimo kĩao gĩtikanagĩe maithori. Meke wega Ngai, naguo kanitha ona kĩgongona gĩkĩ Mwathani mabataro no maingĩ tũmana mũno. Tongia andũ aya Ngai, na andũ aya mehokeke thainĩ ciaku no tugi-inĩ waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Raise millionaires of all currencies, Mwathani dollars, yens, rands, Mwathani currency ciothe cia thĩ, reke irute wĩra wa ũthamaki rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Arĩa nao menja wa bũrũri ũromarathima kĩrĩa gĩothe marutaga Ngai, tondũ gũtirĩ distance thĩinĩ wa spirit, wĩ hamwe nao. Ndamarathimithia kĩrathimo-inĩ kĩa Ngai, matikanage ũteithio wao. Twahoya na twagũcokeria ngatho na twakũnengera indo citũ thĩinĩ wa Kristo Jesu, twakũrutĩra na kwĩyendera. Amen, amen. Mwathani arotũrathima na Mwathani arotwĩka wega. Arĩa othe tuma na inyuĩ thĩinĩ wa online, Mwathani amũrathime na Mwathani amwĩke wega. Nĩ tũgacemania na inyuĩ mũthenya wa rũciũ thinacara, o ta ũrĩa tũcirikaga na inyuĩ thĩinĩ wa Facebook page na on Wednesday on YouTube live kuma thaa 1, na Ngai athi na mbere kũmũrĩithia na kũmũikaragia. Get me on my inbox and that keep talking. God bless you so much. Shalom and God be with you. Amen, amen. Rekei tũrute mĩhothi itũ, na tũkĩruta mĩhothi itũ nĩ ngũria